Mutheru Mutheru Kukenye mothamaki wa thamaki Muthikiriria wakwa onawe mwiroreri wakwa nindakunyita ugeni tabarira ino itu ya Eagles Eye View Show. Njitagwo Aris, Jesu ni mwathani. Muthenya wa umuthi nitukoretwo ni rugano rwa mwarimu kana murutani uretwo Simon Kiarie. Simon Kiarie rugano rwake ni rutuhuthitie muno ni tondu murutani uyu ni agereire moritu maingi muno agakorwo agithomithia mushara wake wothe ni undu wa mathiri maria akoretwo namo maingi nginya maguteithia aciari yake. Simon agakorwo gutire mbeca arona. Riu ningi ni undu wa COVID-19 Simon ndari undu akoretwo agika. Simon yakire na thina ni tondu ndari na mbeca ona cia kuria ona cia kumutungatira we mwenyewe o hamwe na family yake. Muthenya wa umuthi ndirakunyita ugeni tugithie gucerera murutani uyu gwitwo Simon na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai. Ungienda gutwika partner witu no utwethe Eagles Eye View Show. Riu ningi no unjethe na email anmaina@yahoo.com na ni njui ni mukurathimwo ni Ngai. Ngai wa moyo murathime na mwike wega na ni tumwendete inyuothe. Amen. Mutheru Mutheru Kukenye mothamaki wa thamaki. Mwiroreri wakwa ni tusherire itura-ini riri ria Maganjo Sabasaba county-ini ya Murang'a na haha niho tucemanitie na Simon Kiarie uri ukoretwo akigerera moritu-ini maingi muturire-ini na ni ngwenda mwiroreri wakwa Simon Kiarie atutaririe rugendo rwake rwa muturire. Ni wega muno ndamunyita ugeni guku gwitu mucie. Thank you. Ria Maganjo Sabasaba. Na ni hakinyite handu ngona ti wega gukira na ndeto cia muturire wakinya handu igakuhe meciria maingi na pressure nyingi. Okay. My dad kwao ni mari brother igiri na mathogothanire na brother icio agituka wa guthama kuria mucii agiuka guku Sabasaba. Okay. Thutha wa kuthogothana. Okay. Ki family na mathogothanire tondu nyina wa my dad ahikite nake. Riu aria ni marehire thina ndagirwo kugaya kuu agikingatwo toni wa guku nake. Toni wa guku nake agikingatwo kuria. Mbere mokite guku kuria my dad ikitwo ari na ciana inya kuria Kandara ari na ciana inya na kuu ni atigire athika igiri na igiri nicio maima morire nao kuu magiuka guku Sabasaba. Kuu igiri kuria ni athikite na athika na njira ya mwana akarwara athi kucigana ona akaguthukia thibitari akaigua ni akua. Ucio ungi ningi akarwara athi kucigana ona akaguthukia thibitari akaigua ni akua. No riu he umwe riu kwerekanire ria twarirwo thibitari ukirika ni undu wa thogothogo na bare na ya baba na brother ciake ni akati torture ni ateswo mwana ni ateseka ndagitari ni ateswo na injari niyo yatuma ahuruke ligana ndagitari ni agitaririe maima. Riu maima ni akirakarire muno athika mwana ucio wa keri riu niguo augire ni ekura riu agikiora o uguo mutumia agiteswo agikioraga tondu kuria mucuria ni ahuragwo muno baba wira kana ningi ciana ciake akahurirwo ciana muno na ciana nini. Riu maima ni akirakarire na agikiora kuu agiuka gukombora nyumba kwao guku Sabasaba. My dad, my father ni arutaga wira wa nyabara kundu kahua-ini uguo ari mundu munene kahua-ini na kuria kahua-ini ri ni aumire kuria agiuka agikora mutumia yake ni morire na ciana mora na ciana ri aikarire ta mweri umwe akigeria kumakinyira uria muthuri akinyagira family yake amakinyira ni igure me Sabasaba na agiuka oka gutwiria ri agikora no uguo makiri ni nyumba magikombora no auma kuria ni aumire kuria agiuka riu guku Sabasaba auko Sabasaba ri ni arwarire muno ni akirwara ndwari nene muno ndwari yana tari kuguruka uguo tari kuguruka kundu nginya kuria makomborete ri arutaga nginya nguo rimwe akarara nja nona akaruta nguo akarara nja andu a broti makarehe
makarehe thina muno makera my mom we no hatureheire mugurukia haha riu ri my mom ni atwiririe muno na agitwiria murimu ucio kuringana na uria gitarirwo ri riu hari uria magikire kuringana na miaka iyo ya teneri ni metikitio horo wa guthie kwa ndagitari aria metagwo araguri magathie magakihurirwo bo makakimenya niki uguo ni magithire uria magithire na kuringana na uri my dad ni akihonire agitiga uhoro agituika wa gwikira nguo gukomaga nyumba na agituika mundurume mwega wa family na agituika family man riu ciana ici ingĩ ciagithire uguo cigiciaragwo nibonani hau na ari angiru 84 riu ndikire muciarire ni twarucire my youngest brother uria wagirwo gukorwo kahinganda gaitu twakarucire kule ru twakomborete nyumba mwana ucio arwarire muthenya wake ri agitwarwo clinic hau bara na twarwo ri agicokio nyumba akomire muthenya wa mbere tondu my mom arutaga wira wa gibarwari ni agithire o kawaida kuruta mawira make agitiga mwana etoro ni tondu ndakiri munini ndagitigirwo mwana uyu witu ri tondu ni mukuru na miaka iri kuri we ndagwa ni karakanini ni ndagithia nyumba kumurora no ndathie ri ngimwita ngigua mwana ni akirire tondu my brother uria mukuru nake ni ahikanitie by that time ri ngithie ngita wife yake ngimwira tokorore ndungu niki hatararia o kari akimuhuta huthi akinjira we haha ri thiwite mamu wanyu na ihenya muno kuri ari riu ni ngigitengera tondu ndakimenyaga kuri ararimia ngikimwita no kaniguo makirorire magikora mwana witu ndariho ucio athirire uguo riu 97 another tragedy 97 ri ni twaingatirwo cukuru twaingara muci mweri to mweri he mundu wari tura riri ni wana haha kianda muiritu ni agitikire advantage akiona no andike my sister riu maid yara magitagwo maid ndikuisi magitigeta house manager riu ni agikuire my sister na amukuire na njira hitho tondu ndu wa mbere my mom ndoi riu mwana ucio ni agithire Mombatha after one month akireherwo report rimwe ati yahurwo gukui ati my sister ndariho uyu wathie kwandikwo mwana wa class 5 ni akua na kurerikana ni kurararwarire immediately na arakua nona riu wita mucie tanjira atiriri ndunaigwa mwana waku na murwaru no ndunaigwa ne onete mutino no urerwo ndariho ni atwariu thibitari na arakua na report yo kana uri mwandikite Mombatha no my relative my uncles my aunts ne makinyanire no horo na gwituika ni guguthio investigation kuria Mombatha mathie makauria ciuria kuria ni makioire ngari na magithie Mombatha aria twatumire nginya andu aitura amwe mari ho bathi ni yo ri aria twatumire kuria ni mathire na mahituika akuria ciuria nyingi muno kuria Mombatha na moria ciuria ri ni magicokagirio no kuringana na report ira marehire guku tondu marehire after some time matiganirire 99 ni kiambiari niguo my mom ni endire gukinyira athukume mbia cia gwakinyira kesi yo na cia kunina mathina tondu mwana wake aigatwo cukuru na athikwo ni undu wa thina tondu angiari cuku ndangiorire my mom ni atwikire much painful riu ri kuria kakuzi ni make mwandikani akirimangirie hari nyumba ya nyeki mundu nigetha tuone riu ni twauma broti ni kwa bahati nzuri tumepata hapa ni tuona riu haha na nyumba ntuka ya nyeki no mamu ni arafiru akauga nyumba ino ya nyeki ni nguthi kumiethera mabati na nie ni nguma guku thie nigetha mwana uyu ungi ndatigwo nake ri athie na mbere na githomo riu kuria ni nie riu tubesa turia cokaniriirie ri ni ngimwira no nyende gucoka cukuru 2000 in 2000 ri ni ngithie ngeria na mwarimu no ni ndetwarire na akiriha mbia na nie ngituika wa kuingira cukuru 2005 day form 2 ri ntwathire debate handu hetagwo Gatara kwa Girls twathire tugicoka ri ngari ya tukuite van ya cukuru ri twakinya kia warari hau mbere ri ikirorera hau ikigwa riu van ya cukuru twiciana ku thiini tukirora maita maiganona kwa bahati nzuri ni ndiagitihagirio muno no kuri o maunikire maguru angi makiuma magego mothe twathie ni ndakomire muthenya umwe thibitari ngiadimito muthenya umwe uyu ungi ngiuma ndauma ri tugika kigeranio na tukihinga cukuru
Naigua ndakwa second term twahinga cukuru mweri wa kanana ri ngiuka muciri ndirakora maundu mangi guku tondu ni ngiuka ni ndatungirwo ni mbirira nja ngiona mbirira very fresh mbirira yaikitwo ta last week ruru mwana witu rwathikitwo brother yakwa uria mukuru my brother arwarire guku tathi gucigana ona arwara magithie Murang'a akiriba uthika athi thika ri ndari na wife uguo na my mom uyu riu wi guku mucii niwe wa komire nake kuria thibitari kumuikaria na agipacira thibitari 2013 niho mami aragwa aumite gibarwa handu wira agwa bara kwa munyakari mari na my cousin wa mumite thutha ni akionire akiuga mbu andu magiuka makimoya makimutwara haria Sabasaba thibitari akiriba o Murang'a kuriba o Murang'a ku ningi makimutoma Kenyatta my mom akithia gikara Kenyatta almost a month some weeks no kugwa tu ruituka thakame ya bata ni agwa kuria kiumari aumire ewa stroke akiuma urugo atwarirwo mundu etwaraga na maguru make acokire ni tondu ndagithia kumuona ri ngagicoka wira-ini ri riu ndirakimukoraga nja ena wheelchair ngihauka muno tondu condition ya ndamutigite nayo thibitari ri ni ndauga ni ku improve na kwa munyaka ntwagicokeire Ngai ngatho tondu ndakimutunyire moyo na ni aragia nginya umuthi ndiutiga ni left leg na left hand ya mu affectire mwena umwe psychologically ri ni aragia no ni mukwaranagiria na ni mukwaranagia nake uguo sawa psychologically na tucokagiria Ngai ngatho ni kumukora ha riu from 2013 up to date akoretwo hau no nginya umwandikire mundu tondu no aigua riu my dad ni 80 years na brother ni umwe tukoragwo nake guku nake ni wa mihango na my sister matikiri hakuhi my sister aya eri mahikite aria riu matigirwo uria witu mukuru no ngi uikaraga riu nao mararucire husband athuri ao most recently almost at the same time tondu matiatiganire muno uguo acio magitigwo maria ndigwa na magitigirwo ciana nini matire na athuri magitigirwo ciana nini riu tha ici ni kurera mararera mwiroreri wakwa niwe igwira maundu maria Simon Kiarie akoretwo akigerera na ni moritu maingi muno nginya githomo giake ni athomete na moritu maingi na mucii uyu ni urafatara mahoya na mucii wao no urafatara uteithio tondu Simon Kiarie ni athire to an extent agikomba bia na niguo ahote kunyitirira kana gutungatira mamu wao uria ukoretwo na ndwari nene kwa ihinda riraihu na riu ithwe twita Eagles Eye View Show ne tumureheire uteithio munini Simon uteithio uyu ithwe twita Eagles Eye View Show niwe tukureheire ni uteithio munini na t-shirt ino ni yaku yandikitwo Eagles Eye View Show au nyite hau Eagles Eye View Show Eagles Eye View Show kiu ni kiheo tukureheire yes ni ndacokia ngatho muno na ndakena mbere ni undu wa kuheo t-shirt na kiheo kianyu ni twagikenera on behalf of my family ni twacokia ngatho muno na makiria tucokerie Pastor Alice Muchai bururi wa US ni undu wa gutwiciria na gutwika much more concerned uguo twacokia ngatho na Ngai amurathime na gikundi giki kana team ya Eagles Eye View Show muigwe mucokeirio ngatho muno na tugiona mugicoka ringi mwi karibu muno mwiroreri wakwa niwe yonera na niwe igwira na matu maku ugienda gupatina na ithwe kana kunyitanira na ithwe YouTube twitaga Eagles Eye View Show ndukariganirwo gu subscribe na nginya ko like Facebook page ito ni Alice Muchai Rathimoi Megai Mutheru Gukenie mothamaki wa thamaki Gutie ndũrĩrĩ menyore Ngai